na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thini wa ndereti ito ya muthenya wa umuthi yegemainie na murimo wa meshiria kuri arume na tugukorwo hihi tukiaraniria na amwe ao na nimegututariria niki gitumaga aingi ao maremwo ni kwiyaria hihi riria makiri na thina na magakorwo magicungiriria kana aingi ao makaumania na kwiruta moyo ugutajiria na ritore kucokio twire niki arume aingi mateyaragia jitago wa bogo wa kamau na ndi mutarani arume aingi magakwiyaria ni undu wa gukorwo me na kindu gitago igo nimoe ni mũndũrũme na arume matiagereere kuga mathina mao kuoneka makirira kuoneka mena thina moe kurwa na uhoro na mathina mao oria moka ndi ugagikora hindiria ahingiriria mathina make agakwaria mathina ma muingirira muno riu mathiaga makaria meciria mao na niyo itagwo mental illness kana thina wa meciria kindu kingi kingicungiriria mental illness ni undu wa ni uhoro wa mecie tondu athuri ni mahinyererekaga muno riria me mecie mare mo guikarania wega na atumia ao tondu muthuri na mutumia ni andu maumite bururi tofauti atumia kumamenya ni kaundu karitu muno na ni matindikaga arume muno mũndũrũme ucio atindikwo ni mutumia agacoka atindikwo ni uria mwandikite wira kana ni biacara kana ni ihinda riri ni murakimenya we are in hard economic times bei ya indo ni yathii iguru maundu maingi ni maingiha bei ni yongererwo ya indo na mundu uyu umwe no uyu urenda eke maundu maya maundu maya ma mukirira mothe o rimwe hamwe ni mathiaga magamukinyira handu atangihota kwiruta na nikio wonaga angi maremererwo tondu matiyaragia mathiaga kwi njohi makanywa njohi angi makambiria mitugo ya uratho nita gukona atumia aingi tondu hatiri undu ungi mareka no kuruta stress na njira iyo tondu wa kwaga umenyo ningiuga ni wega ko arume acio no mamenye njira njega ya kusolve mental illness ni gukora no ni guthie gwetha gutarwo ni counselors na kindu kingi kwaria na aratao aria mena wigiririki ugakorwo na arata iria atatu ungihingurira ngoro yaku umere kiria kirathie thuru maisha maku tomako njeta wa Apostle Albert Kenyanji the mutungatiri wa kanitha itagwo Better Life Chapel guku Ngong'u na uhoro wa arume kwĩitũrũra ni ukoragwo wĩ mũritũ mũno ni tondũ wa ũndũire tondũ wa ũrĩa andũ mareretwo tondũ nĩ ũĩ mwana mũnini kume mũnini wa kahĩ eragwo eyũmie tondũ mũndũrũme nĩ kwĩyũmia na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩguo mathĩnagia na nĩ anini mũno ũngĩkora magĩũka kwĩitũrũra na ũhoro ũcio nĩguo magiaga mũno meciria-inĩ rĩtana rĩakwa nĩ arũme metĩkĩre gũkrĩtwo platforms harĩa arũme marĩcemanagia makahota kwĩitũrũra na mũndũrũme o wothe etĩkĩre ndagetĩkĩre kũgio nĩ mathĩna marĩa maramũgia tondũ macio maramũgia maragia andũ angĩ aingĩ mũno no na njĩra ya gũciana andũ angĩ thĩna nĩ ũcovagwo na no honeke njĩra ũguo rĩtana rĩakwa nĩ arũme othe metĩkĩre kwĩyumĩria mũndũ aigue na ũndũ ũramũgia nĩ acarie a confident mũndũ mũrata waku angĩhota kwĩhokera maũndũ make na nĩgetha mahote kwaranĩria na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kauntĩ-inĩ ya Kajiado ngetĩka wacuka wa kĩarie